Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Ambunge a kuma Mount Kenya arĩa manyitanĩire na Ruto gũikia Rigathĩ wa Gachagua nja. Let me mention some of them, ta Eric Wamũmbi, mũndũ ta Sabina Chege, mũndũ ta Kĩũnjũri, mũndũ ta Mathenge wa Nyĩrĩ na acio angĩ manyitanĩire na Ruto gũikia Rigathĩ wa Gachagua nja. Maraigua makunyanĩirwo nĩ Ruto mũno mũno. Nĩkĩ? Ũngĩrora thĩinĩ wa mbunge, thĩinĩ wa committee nyingĩ iria chairs a committee ici mararĩ a Gĩkũyũ, ta committee ĩrĩa ya budget ya Ndindi Nyoro, kwĩna committee kũrĩa mwena wa Senate ĩrĩa Methũra anyitĩte, ĩrĩa Karũgũ Thang'ũ anyitĩte, na kwĩna ĩrĩa Nyũtũ anyitĩte, ona mbunge committee iria a Gĩkũyũ maratongoragia. Nĩ kweherio mareherio. And on return, ti Agĩkũyũ maracokio, ona aya manyitanĩire na Ruto kũ impeach Gachagua tio maraheo itĩ icio. Maigua makunyanĩirwo mũno nĩ Ruto na mararigwo atĩrĩrĩ mekũrora nakũ. Nĩkĩ? Tondũ rĩu itĩ icio cia committee icio ci thĩinĩ wa mbunge, and some of these committees are very powerful, ta budget. Itĩ icio rĩu ciraheo ambunge a ODM na ambunge a Raila Odinga, Ruto akĩgeria gũthaka kandi ciake na kũgeria kũhoreria Raila. Aya mateithirie Ruto kũ impeach Rigathĩ wa Gachagua kuma Mount Kenya. Morĩra ũguo. For your information, aya ambunge maigua makunyanĩirwo nĩ ũndũ ũmwe, magĩteithania na Ruto kana makĩnyitana na Ruto gũikia nja Rigathĩ wa Gachagua. Ruto thaa ici ndĩramatambũra. Ground nĩ mathũkirie na nĩ maramenya wega biũ mwaka wa 2027 matigacoka, mekũrora nakũ. And for your information, Rigathĩ wa Gachagua ndangĩmarehe mwena wa gwake. He cannot accept. Na nĩkĩo ũrona ambunge aingĩ ũronia makĩaria mbunge makiuga atĩrĩrĩ, na hena mũmbunge ndamũraire, Sabina Chege ndamũraire video yake atĩ akĩhoya mũhera kwa niaba ya Gĩkũyũ nĩ gũthiĩ atĩ nĩ makenie mũno Raila acindwo AU. Na nĩkĩo ũrona makiuga atĩrĩrĩ, nĩ maramakire mũno makaigua ũru nĩ Agĩkũyũ gũ celebrate nĩ Raila kũa AU. Mathabu ma Raila ma AU marokire marahĩngĩcana. Andũ aya rĩu na ambunge aya aingĩ matigĩtwo matarĩ na nguo. As we speak, matingĩaria rĩu. As we speak, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ruothe nĩ kũhũrwo rũrahũrwo, them included. Hena mũmbunge ndonire arĩtie na ndirarikana no ndonire handũ handĩkĩtwo atĩ it's high time now rĩu mũndũ egwĩtwo Ruto manyitane na Raila maform Pentagon. No mũririkane before 2007 election kwĩna gĩkundi kana coalition yetagwo Pentagon ĩrĩa yarĩ ĩrute mũndũ gwĩtwo Kibaki thĩinĩ wa ũtongoria ĩgetha haro ciumĩre. Pentagon ĩno yarĩ na Raila Amolo Odinga, nĩ kwarĩ na Ruto, nĩ kwarĩ na Najib Balala, nĩ kwarĩ na Mũgĩkũyũ etagwo Nyaga, Musalia Mudavadi arĩ o hau. Marĩ Pentagon yarĩ andũ atano, na angĩkorwo na mũndũ ũngĩ ndiganĩirwo, ladies and gentlemen, no mũndirikanie. Pentagon ĩyo yarĩ very powerful. Na rĩu marauga atĩrĩrĩ, arandũ nyonia handĩkĩtwo, mbunge ũcio arauga atĩrĩrĩ, it's high time rĩu Pentagon ĩcokio. Na ĩgũcokio Ruto mũnene, Raila eho, wathiĩ Mombatha kana kũrĩa coast Joho eho, wathiĩ kũrĩa mwena wa Western matigũkĩa mũndũ ũmwe. Abu gũkũ Gĩkũyũ-inĩ mekuya ũũ nekĩmanicũng'a. Marauga atĩrĩrĩ macokie Pentagon. But for your information, thaa ici nĩ hinya mũno, hena ũritũ mũnene mũno. No ambunge aya manyitanĩire na Ruto kũ impeach Gachagua kuma gũkũ Central Kenya. They feel that nĩ makunyanĩirwo na njĩra nene mũno nĩ Ruto. Nĩ maikĩtio na nja, nĩ mahũthĩrirwo, na marĩkia kũhũthĩrwo thaa ici mũtongoria ndarona bata wao. They were used and dump.
Hiyo ndio form, use and dump. Nake mũmbunge ũyũ egwĩtwo Mutuse nake nĩ arehire motion ya impeach Rigathi wa Gachagua thĩinĩ wa mbunge. Nake Mutuse ũyũ kwa tuika gĩtĩ kĩrĩa ararorete igũrũ nĩ gĩtĩ gĩkĩ Ndindi Nyoro anyitĩrĩire kia budget, commission ya budget. Rekana Ndindi Nyoro nĩ arĩ chairman wa budget. Kwa tuika nake Mutuse arerirwo atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩu ndekũheo. And remember, niĩ akunyanĩire niĩ atwaire motion ya impeach Rigathi wa Gachagua kũrĩa thĩinĩ wa mbunge. Ona Mutuse no kũrĩra ararĩra, atũmĩirwo gũtwara motion ya impeach Rigathi wa Gachagua agĩthũkia rĩtwa rĩake. In fact, even in future, history will judge him. Ona angĩkanenda gĩtĩ kĩnene, history will judge him. Nĩkĩ atũmĩkire impeach mũndũ onirwo piũ ndarĩ na mahĩtia ma impeach ka. And now gĩtĩ kĩrĩa arenda kĩa Ndindi Nyoro arerirwo, bro, cool down. Bro, ati urenda ki? Chairman wa budget. Bro. Cool down. Bro, cool down. Kwina special people ale megũikarĩra ite icio na nĩ ODM. A definition of use and dump. Abunge Mount Kenya, use and dump, kwenda huko. Mutuse, use and dump, kwenda huko. Mekora nako kwa matirendekana matigacoka ite-inĩ icio cia MP. Gĩtĩ kĩngĩ mũndũ akwenda ona ndekuona, othe nĩ kũinũka. They were used and now they are dumped. Mekora nako mekora nako nĩo metĩkĩire gũtũmĩka. We are going to go now. Wataenda wapi? Wataenda wapi? This guy amenyire kũmatũmĩra wega na akĩmenya andũ aya, some of these people ali manongwe wamahe tuto kĩrĩa tũnini metikire, then macoke marũgwo acharukwa. That's how things are, ladies and gentlemen. Ũguo nĩguo gũikarĩte. Ketute tuone ũrĩa maũndũ megũika gũkũ thĩinĩ wa politics. No ambunge Mount Kenya nĩ marũgĩtwo, either arĩa macagũrire impeach Ruto tondũ marĩ na mũhĩko mũnene mũno na maheo itĩ ici matikũheo rĩu. Kwenda nyumani hata 2027 okwenda nyumani rĩu mararigwo tũkũrana nako, twahĩtirie mũciĩ tũkũrana nako, tũikara atĩa? That's how things are, ladies and gentlemen. Ũguo nĩguo gũikarĩte na gũkũ nĩ kwa podcast mwanyu mraico inyue mũnona atĩa. Thank you, God bless you guys, it is what it is. God bless you.